Riboti ya uthuthuria uria gikundi kia Usawa Agenda giekire mwaka muhituku gicigo kia irathiro ria bururi ni gitigitwo na thutha maundu-ini matiganite megie githomo gukiringithanio na uthuthuria wa kibururi. Makirekereria riboti ino, anyiti itemi matiganite aria manyitire itemi uthuthuria-ini uyu maugite gicunji kia 32.9 harĩ igana kia arutwo aria mahitukite kirathi gia gatatu matingihota guthoma rugano rwa githungu rwa kirathi kiu. Heka story ciana ciaheagwo ukona at least 32.9% ya ciana citingihota guthoma story ya grade 3. No cio ni gwati munene muno tondu icio ni ciana ci grade 4, 5 and 6 and above no matihota guthoma story ya grade 3 urikane already mahitukite grade 3. Ugo ni kuga atiriri continuation ya mwana ucio guthoma na katika competent nginya gutika professional competent ethe muno. Oho uthuthuria uyu wonanitie ati gicigo-ini giki no gicunji kia 27.5 harĩ igana kia airitu aria mohire nda marĩ cukuru macokire kirathi thutha wa kugia mwana. Ugo tukuria ministry Air Force policy area ya ciana ciairitu gucoka thukuru after the review ya mieri 3. Education stakeholders waweze kushirikiana ili waweze kusaidia matokeo bora ya elimu ili kusiwe na so many challenges later. Anyiti itemi aya oho ni marendekithia arutani atumia mambatirio ngathi gutuika arutani anene kuona kuringana na uthuthuria wao no gicunji gia 16 harĩ igana kia arutani anene ni atumia. Hena bata ministry na Teacher Service Commission ria mara promote arimu ma promote teachers atumia ingi macokereria ministry nayo ria kuracagorwo no board of management ma emphasize atumia macagorwo muno no na atumia ni meyumirie mathie macagorwo ta board of management chairpersons nigetha mahote ku motivate ciana ciairitu thĩinĩ wa maundu makonainie not over in the future. The findings of this report is going to assist all the stakeholders to improve all the areas, especially the school factors and home factors which affect literacy and numeracy in our schools. Uthuthuria uyu wekirwo kaunti-ini 8 cia gicigo giki iria ni Marsabit, Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kitui, Machakos na Makueni. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.